Mũrĩithi arĩtio hĩndĩ ya gũcerera tabarĩra itiganĩte icigo-inĩ cia Marmanet na Olmoran kũrĩa waki ũrathiĩ na mbere. Marĩ hamwe na atongoria angĩ a kaunti ĩno, atongoria ao nĩmaugĩte barabara icio nĩ ikũgacĩrithia ũgitĩri ũrĩa ũcũngagĩrĩrio nĩ ũici wa mahiũ. Na tunafanya tukua pamoja na tutahakikisha Marmanet ikiwa tumeanza hapa Merua yote itatengenezwa barabara ziwe vile. Mũmbunge wa Laikipia ithũĩro Patrick Mariru nĩ atũgĩrĩtie ũnyitanĩri wa thirikari nene ya kaunti ĩno akiuga mũingĩ nĩ ũkũgunĩka na njĩra nene. Laikipia nĩ warikana ũrĩa twamũnyitĩrĩire na nĩ atũcokeria guoko na ithuĩ tũkũmũnyitĩrĩra na tunyite Mwangi wa Kĩũnjũri na tunyitĩrĩre nginya ministers acio angĩ othe macagũrwo na tunyitĩrĩre thirikari and finally tunyitĩrĩre bũrũri ũyũ witũ. Barabara iria irathondekwo nĩ ikũnyitithania Laikipia na Nanyuki no gũkũhingũra thoko gatagatĩ-inĩ ka aikari a icigo ici cierĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Njuguna.